Omothe turakunguira thigoko ya Bikira Maria gatha ya igoro na thi. Githomo kiambere. Uthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Ezekiel 43 kamuhari kemwe nginya kamũgwanja. Mũndũ ũcio agĩcoka akĩndwara kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩang'etheire mwena wa irathĩro. Na rĩrĩ, ngĩkĩona riri wa Ngai wa Isiraeli ũgĩũka umĩte na mwena wa irathĩro. Mũgambo wake warĩ ta mũhũyũko wa iria, naguo riri wake ũkĩarĩra thĩ. Kĩoneki kĩu kĩahanaine na kĩrĩa ndonete rĩrĩa Ngai okaga kũhũra Jerusalemu, na kĩrĩa ndonete ndĩ ndere-inĩ cia rũĩ rwa Kebari. Ndakĩona, ngĩgũithia ndoretie ũthiũ thĩ, naguo riri wa Mwathani ũkĩgerera kĩhingo kĩa mwena wa irathĩro ũgĩtonya hekarũ thĩinĩ. Nake Roho wa Mwathani akĩnjoya akĩndwara kĩharo-inĩ kĩa na thĩinĩ, na niĩ ngĩkĩona atĩ riri wa Mwathani nĩ waiyũire hekarũ. Na rĩrĩ, mũndũ ũrĩa akĩrũgama hakuhĩ na niĩ, ngĩcoka ngĩigua Mwathani akĩnjarĩria arĩ hekarũ-inĩ thĩinĩ, akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, gĩkĩ nĩkĩo gĩtĩ gĩakwa kĩa ũthamaki. Ngũtũũra gũkũ gatagatĩ-inĩ ka andũ a Isiraeli, ndũre ndĩmathamakagĩra tene na tene. Andũ a Isiraeli ona kana athamaki ao matigacoka gũthahia rĩtwa rĩakwa itheru magĩthathaiya mĩhianano kana magĩthika ciimba cia athamaki ao kũndũ gũkũ gũtheru. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia, riri wa Mwathani nĩ ũgatũũra bũrũri witũ. Riri wa Mwathani nĩ ũgatũũra bũrũri witũ. Nĩ ngũthikĩrĩria njigue ũrĩa Mwathani Ngai ekuuga, amũkĩrĩndĩ gĩake o acio marĩ ũiguano nake, no ũhoro wa thayũ angĩhe. Gũtirĩ nganja ũhonokania wake ũikaraga hakuhĩ na arĩa amwĩtigĩri, nĩgetha riri ũtũũre bũrũri witũ. Icokia, riri wa Mwathani nĩ ũgatũũra bũrũri witũ. Ũtugi na ũhoro wa ma ituĩke nĩ icemainie, ũthingu na thayũ igakĩmumunyana. Ũhoro wa ma ũtuĩke nĩ ũramera ũgĩkunũkaga thĩ, naguo ũthingu ũgũcũthagĩrĩrie ũrĩ igũrũ matu-inĩ. Icokia, riri wa Mwathani nĩ ũgatũũra bũrũri witũ. Mwathani no aheanage o kĩndũ gĩothe kĩega, naguo bũrũri ũyũ witũ ũrutage uumithio waguo. Ũthingu nĩguo ũrĩ mũthiaga mbere, ũtũmage makinya make matuĩke njĩra ya gũthiagĩrwo. Icokia, riri wa Mwathani nĩ ũgatũũra bũrũri witũ. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ngoro yakwa nĩ kĩrũgamagĩrĩre wendi waku wee Mwathani, na ũnyonie watho waku. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 23:1-12. Ningĩ Yesu akĩĩra andũ o hamwe na arutwo ake atĩrĩ, arutani a watho na Afarisai nĩo mahetwo rũtha rwa gũtaũra watho wa Musa. Nĩ ũndũ ũcio, no mũhaka mwathĩkagĩre na mũhingagie ũrĩa wothe mamwĩraga mwĩke. No mũtikarũmagĩrĩre mĩtugo yao, nĩ ũndũ matiĩkaga ũrĩa o ene mahunjagia. Mohagĩra andũ mĩrigo mĩritũ mũno makamaigĩrĩra, ona gũtuĩka o ene matingĩtĩkĩra kũmĩhutia na kara mamateithĩrĩrie. Mekaga maũndũ mothe nĩgetha monwo nĩ andũ. Tarorai ndame iria irĩ na maandĩko, iria meyohaga ũthiũ na moko muone ũrĩa irĩ ndaya. Tarorai ũrĩa maraihagia tuohe twa ndigi cia nguo ciao. Mendaga gũikarĩra itĩ cia mbere maruga-inĩ
ona thunagogine. Nigime daga kugeithiri odonyu na gwetu arutani ne adu. Norire, inye mutiagireiruo ne gwetu arutani, ni odo inyuothe mure aithe omwe, na mure na murutani omwetu. Nigigoko dheno, mutiagireiruo ne gweta modu ona omwe fafa, ni odo mure aithe omwetu urea ure igoro. Ona nige mutiagireiruo ne gwetu atogoria, ni odo mutogoria wanyu na omwe, na niwe mesia. Urea munene muno gatagati inikanyu, na muhaka akoruo aredu gata yanyu. Narire, mudo urea wetu waga munene ni akanyi hiyo, na urea wenyi hagia ni akanene hiyo. Ejiri ya muadhani. Neto wago kumiawe Kristo. Gwesiri ya afarisai na adekimaru amwe. Nemo edhi moyage kuyo ate mugosuo uretoro damenyaga. Natodo ni maki edete kugosuo na gutogirio. Hii nekio moimagira na kuinganga ini. Neguo monu wani adu. Magaikarira iti sia bere marugaini na adunagogini magietha gumo. Na makehu ba o ate hari ahothe magerera maitho maingi no mwihuguro. Ino niyo ndeto iria Yesu aramenereria muthenya wa umuthi. Yesu Kristo ari na uhoti wa kurora ngoro iria ciari na winyihia na horeri. Ona no onaga ngoro iria ciaiyuritwo ni uhinga na mwitio. Na twaigua akianika afarisai na adiki marua, aria maikaraga muturire mugaru na watho uria meraga andu aria angi mahingie. Afarisai na adiki marua, maiyuritwo ni uhinga na medaga kuonekana uria mariega na kuheka gitio. No ngoro ciao ciatherukaga o mwitio. Yesu Kristo aratwira ati winyihia niguo muthingi wa uturo. Na tungienda gutura uturo mwagiriru na mukinyaniru, njira no ya winyihia. Na mudu mwinyihia datidaga akianirira uria e mwega na uria ekaga maundu mega. Mudu uria winyihagia na ageka ciiko cia tha na gukorwo e muhano mwega atekwenda kwigocithia, ni Ngai agocithagia. Ona angiaga kunyita ngumo guku thi, Ngai ni akamwambararia na amunenehie. Murata mwega, Yesu Kristo ni aturoraga na agatuona o uria tuhana. Ni onaga mehia na woje witu, ni onaga wega na uthingu witu. Na wendo wake uria enaguo hari ithue, akenda tuikare thiinie wake na ake e thiinie witu. Niguo atuthomithie, atuonie njira ya guthie gwa ithe witu, na atutongorie witikiaini witu. Na hindi iria twagerera njira ya winyihia ta Yesu Kristo, nitukuhota gukinyira riri uria Ngai onirie munabii Ezekieli na kioneki. Nituhoe. Mwathani Yesu Kristo, ni wenyihirie na ugituika mundu ta ithue ni undu witu. Turute kwinyihagia na utuhe ngoro horeri ta yaku. We uturaga na wathanaga mindi na mindi ni gutuikeguo.
Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, ithe, mwana na muoyo mũtheru nĩ gũtuĩkeguo. Muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũciinĩ tene na no mathikĩrĩrie o tha iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rũrũmo kana rũrũmo kĩciĩko.